Andũ harĩ kĩgongona, Mheshimiwa Deputy President witũ na atongoria othe ajumbe na atongoria gũkũ mashinani na andũ a kanitha ũyũ witũ, Mwathani agocwo mũno. Tũgeithanie tuciarĩra-inĩ. Asante sana. Mheshimiwa, kanitha ũyũ ndokire tene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa Archbishop wa Ng'ombe arĩ deacon gũkũ kanitha ũyũ, hĩndĩ ya Archbishop Gaitho, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarathimĩirwo kanitha ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ councillor mũrĩmo ũrĩa na deputy mayor wa Nairobi, koguo ndĩ wa itũra rĩrĩ tene mũno. Na ngĩũka gũkũ nĩndĩtĩaga tondũ nĩ ndanjĩrire cukuru haha ĩtagwo Ushirika, ĩno ĩna haha secondary. Mũrĩmo ũcio ũngĩanjĩrĩria ngĩtagwo Jehova Jireh primary na secondary. Dodora phase 1 ũngĩanjĩrĩria Dodora Girls ĩrĩa ũkire kũrĩkĩrĩrio nĩ Mheshimiwa. No nĩ ndambĩrĩirie thibitarĩ ĩrĩa ya Mama Lucy. Nĩ ndahoire Kibaki president akĩnjĩra njethe mũgũnda na agĩaka thibitarĩ ĩyo ya Mama Lucy. Niĩ nĩ ndamĩrĩnjĩstire na ngĩmĩta Mama Lucy. Koguo ndĩ itũra rĩrĩ nĩ ndĩtĩaga tondũ andũ a itũra rĩrĩ maheire kura na ndiamaconorire. No ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe, kanitha ũyũ ũguo werwo waingĩra, ona Uhuru arĩ o haha atarĩ president, ũkũingĩra gũkũ no mwaka ũgatuĩka president. Ũcio nĩ wa mbere. Na gũkũ rĩu Dodora, ũguo ũraiguire anake angĩ magĩtĩĩa me kũrĩa kabirũ-inĩ matongoretio nĩ Maina Njenga. Kwanja reke ngĩkwĩre marumĩtwo othe merirĩte mũno nĩ gũthiĩ na kũu kabirũ-inĩ, na ciugo icio maririe andũ othe nĩ macirumĩte na makamakemea mũno, tondũ andũ a Gĩkũyũ, andũ a Mount Kenya region matirenda kuona mũndũ ũraheo mbeca ta ũrĩa ajumbe maheirwo mbeca nĩgetha magũikĩrie kura ya gũkũrega. Mona mwanake nake ũraheo mbeca ta acio matongoretio nĩ Maina Njenga, othe maraikio kĩrathi kĩmwe kĩa andũ arĩa morĩte, andũ arĩa tũrahoera mathiĩ maikũrũkĩrĩire na kũu gĩthaka-inĩ mathiĩte na sewage. Acio tũtirenda kũmaigua tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa tũrekirwo nĩ Ruto, kuma anake, kuma atumia, andũ a mboga, andũ arĩa othe twamũthurire na hinya mũno 100% ũtũtongoretie. Ũcoke mũico wa ũhoro, we ũrarepresentĩte wĩra ũrĩa twarutĩte thirikari-inĩ, ũrarutirwo na njĩra ya matharaũ, na njĩra ĩratũmire andũ maturwo mũno. Andũ maturĩtwo mũno, na nĩ ũrekire wega nĩ hĩndĩ ũrarĩ Embu. Nĩ ũraugire Ruto amenyage gĩtĩ kĩrĩa we warĩ nakĩo nĩ andũ magũthurĩte, na kuoguo nĩ gĩtĩ kĩa andũ. Aratunyire andũ gĩtĩ kĩao, tiwe wika aratunyire andũ ayo othe, nĩ aramatunyire gĩtĩ kĩao kĩa deputy president. Na kuoguo amenye ona angĩkatia appointie maminister maigana, abuti othe appointie Mount Kenya region maminister, gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũgacoka kwĩ Ruto. Noguo nĩ twĩhĩtĩte, nĩguo tũrauga, nĩ tugĩte ũguo. Kuoguo Mheshimiwa ũmenye, tiga ũguo tũraigua Ruto akiuga atĩ ti wa one term. Ithuĩ tũĩ 2027 rũcinĩ tene tũgokĩra ũrĩa twokĩrĩte tene, na tũgokĩra nĩgetha tũmũinũkie hatarĩ wĩra ũngĩ. Na let me tell you, tondũ niĩ ndahagũrirwo tene mbere yaku gĩtĩ kĩa ngavana, nĩ njũĩ atĩ andũ maugaga atĩ mũndũ ahagũrwo ndangĩrũgama. Macio nĩ maheni. Ũtathiĩte cira waku kinya Supreme Court, ũkaregerwo Supreme Court ta ũrĩa Sonko aregeirwo Supreme Court, no ũrũgame. Niĩ nĩ ngarũgama. Ona Rigathĩ nĩ ageka atĩa? Gũthiĩ mũndũ mũgirie kũrũgama nĩguo. Koguo nĩ matikauga ndakarũgama, ndakarũgama, atĩ no asupportire andũ arĩa angĩ. Rigathĩ gũtirĩ mũndũ ũmũgirĩtie kũrũgama kinya hĩndĩ ĩrĩa aka exhaust appeal ciake. Na let me tell you, Rigathĩ andũ othe nĩ moĩ gũtirĩ justice ũngĩona thirikari-inĩ ĩno. Ona magoti maya ndũgetere magĩetha kinya Ruto ainũka noguo ũkona justice. Rĩu kuoguo macira maku mathiĩ o kahora o ta ũrĩa mawaiti tũmathiaga. Rwanyita, koguo matige gũtegera nĩgetha gwakinya hĩndĩ ĩrĩa rĩ
ogo ne kurugama gakorwo kenda kurugama weke atia arugame kana atia no for the time being ithuothe twe thutha waku Mount Kenya region wona mundu utari thutha waku thaici ukamenya mutu wake ti mwega acio me group yo ya andu acio baraheo mbeca nikio marari uguo koguo andu othe me mwena waku na andu othe gutiri gukararia utoe mbere itu nigetha gikirima gikorwo gikindu kimwe tunyitane na andu aria angi matongoretio ni athoni aitu nigetha 2027 tukorwo twina sure tutare na gwiciriria ati Ruto no acoke kana atia no mwaka tunyitane na Kalonzo Musyoka tunyitane na Eugene Wamalwa tunyitane na Natembeya ona Matiang'i grupu yothe nigetha tuthie tumeretie nigetha Ruto tukamucindana over 75% niguo tumucokie Sugoi na tuge ni pole sana ithuĩ twatongoretie kwĩra andũ ma Ngai atĩ mũndũ ũcio nĩ mwega atũhenirie nĩ ũndũ wa Biblia ĩrĩa okaga nayo no twĩre kinya atungatĩri aitũ rita rĩrĩ mũtigetĩkĩre ũhoro wa Biblia mũndũ wacio acoka na Biblia meciragia nĩ notebook akuĩte matigecirie ũhoro wa Biblia ĩrĩkũ tondũ nĩ tũĩ tiga nĩ ũrĩa Ruto atwĩraga ũrĩa honokete ũrĩa mũndũ atĩ wa ma kĩrona deputy president Rigathĩ ndangĩamwĩtĩkirie no na gate mwega tau no Dorcas ni pastor na bonoku mwezi yete first lady wito Dorcas Ruto ni bonoku take ithuothe twecire ni mundu bonoku biu by the way tondu ngiona mundu urahota kuhenia akahenia baba yao mangai tukamuma thutha uguo acoka agatumeria agacoka akahenia mundu tari gathi bangai no nĩ mũronire ulimwengu thĩ ng'ima BBC ciratangathire atĩ thĩinĩ wa thĩ mũndũ ũrĩa namba 2 thĩinĩ wa corruption na maheni nĩ William Samuel koguo hingũra kanua andũ othe nĩ moĩ maheni arenda gwĩka atĩa ithuĩ tũkuga tũtikahenio rĩngĩ tũkũrũgama ũguo tũrũgamĩte nĩguo nĩ tũraiguithania kirima ke hamwe tajaria ikala kirima ke hamwe asante sana asante sana baba yao wakigwa thauti no agituragia ndari aratumia thauti ario nayo chairman ndena wabe ukihaya tucire nawe itanambiriria maundu ndikariganirwo wa mbere ndinoka harambe ya mwisho ndina ngirigana ciaku na tia harambe icio ni cia kureha thiri alafu no aya na atumia kwaya ciina wega muno ciumanite thutha na ndugatige athuri he ngiri cia 50 umarore riu ikarathi